Miberethi ĩno ĩrĩa ĩbatie gũkorwo ĩkiuma maĩ ĩtigĩtwo ĩtekuma na itata thutha wa andũ matoĩkaine kũiya mbombo ya kũhũra maĩ kuma rũĩ rwa Tana nginyagia matangi-inĩ maya marĩa macokaga gutambio mĩciĩ-inĩ. Kuna project ililetwa na county government mwaka huu Januari, wakafunguliwa maji kwa sababu hapa kulikuwa na taabu kubwa sana ya maji. Basi baadaye maji kasambashwa katika shule ya Eruma na pia hapa kwa soko ya Kiamurukima. Ino no njĩra ĩmwe ya iria aikari rĩu marahũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, angĩ magĩcũngĩrĩrwo kwĩgĩrĩra maĩ rũĩ-inĩ rũrũ rwa Tana, ona thengia ya ũgwati ũrĩa mang'etheire wa ing'ang'i iria ikoragwo rũĩ-inĩ rũrũ. Alikuja kang'oa zile machine ya sola yote, maji yakaribika. Basi watu wa Kiamurukima wote na watoto wa Eruma mpaka sehemu za Karangare hawana maji, ni kulia tupu. Mbuzi wakienda kwa mto leo wanaliwa na mamba. Aikari aya makiruta mũkana kuri ekwĩrwo arĩa maramagerire ngero ĩno ũndũ ũmwe na kũria thirikari kũmateithũrĩra thĩna ũyũ wa maĩ. Atumia na mahiũ nĩo mahutĩtio na njĩra nene nĩ thĩna ũyũ. Tulikuwa na maji yetu tulikuwa tumewekewa Ninganfana baada ya kuomba kula na tulifurahia sana kwa ile kitendo, lakini baadaye kuna adui walivamia hapa na wakachukua ile vyombo sora. Mbombo ĩno ĩrarĩ ngoro ya gĩcagi gĩkĩ, ũũ atĩ thutha wa kuiywo athuri a Tharaka nĩ maratabanirie igongona rĩa kũruma ũrĩa ũramĩire, makiuga angĩkorwo ndangĩiguĩra gĩcagi kigima tha, hatirĩ bata wa gĩcagi kigima kĩmũiguĩre tha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.